O ta mutugo mashabiki ni makoro magitag Karen Nyamu thutha wa Samido kurekereria Rwimbo wendo wito ruria mainite na Joyce wa mama a full dedication kuri Edday. Rwimbo makoro makirurekereria na rwamukiro na njira nene ni mashabiki. Karen yakorwo akirespond thutha wa gukoro agitagwo muno ni fans aria makugeragia just to get her reaction na angi makigeria kumuturithia. We know Karen Nyamu ndahithaga ciugo ciake makiria guku nenda na ni akorwo akiandika nayo agicokeria aria othe mageria kumuturithia ni undu wa dedication iyo Samido aineire ex wake Edday Nderitu. Karen akorwo akiuga nima wendo wao niumite kuraihu but riu ni ukinyite. Karen ndanakorwo agicokeria Edday kana Samido directly, no ciugo icio akorwo agicirekereria kuri Joyce wa mama uria ogwikirite caption ino akiuga unataka peaceful relationship na mulikutana kwa maandamano. Caption iria Joyce agwikirite hamwe na bisha ino ahimbiirio ni Samido muno, na niho Karen Nyamu agikorwo agicomment back agicokia ciugo icio akiuga ati wendo wanyu umete kuraya no ni ukinyite haria ugikinyite. Na hau niho mafans makorwo magitaura ati that comment gwikuria ikuroretio na makorwo makiuga ni moi aige makigeria kwira Karen Nyamu ati anasikia vibaya ni undu wa dedication iyo yagikorwo egeikirio Edday kana Rwimbo ru Samido magikorwo magika na Joyce wa mama wendo witu ruratariria uhoro wegie kuria wendo uria Samido na Joyce wa mama marakeina umete kuraihu na uria mwendo uyu okiria kihat mwendo wake na mwendo wake akiumagara agithie na ciana. Na riu mwendo uyu ni arakiuga ati history na niwe ni ahetirie. Kogwo ni ndeto ciakorwo igithie na mbere guku mitandao-ini this afternoon kuria mashabiki magikorwo magicogotha Karen Nyamu na njira nene muno.